Gũkũ Juja tondũ ona nĩkuo gũkĩrigicĩirio mũno nĩ mathukuru marĩa maingĩ na kwĩna yuthi aingĩ. Reke tuge nĩ tũkuona kwĩna gĩcunjĩ kĩnene kĩa tuge ona rĩngĩ onokorwo nĩ ta 60 ũguo kũigana. Kora twĩna imwana nyingĩ na mũno nĩ andũ arĩa anini kuma mĩaka 17 gũthiĩ na mbere. Magakorwo nĩo mena thĩna mũno especially nĩ ũndũ wa ndawa na njohi iria cirakĩendio itakĩrĩ cia counterfeit, ũguo njohi iria cia raithi makĩria. Ũgakora acio makĩrĩ na thĩna mũno mũno. Ũgũkora andũ nĩ matuĩka, ciana ici nĩ iratuĩka affected mũno mwena wa meciria. Ũgakora andũ nĩ marathiĩ thukuru no magatigithia thukuru o tene. Mũndũ ndarathiĩ kũrĩkia university, college, na ũcio nĩguo ũrĩa thĩna wĩho mũnene mũno ũrakĩoneka. Na especially mbegũ njĩthĩ, andũ acio nĩ marakorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ mũno, na tũkiuga no nginya tũmenye ũrĩa tũkũmateithia. Thĩna ũyũ wa ũnyui wa njohi ũkĩria na kũhũthĩra ndawa nĩ ũkoretwo ũkĩingĩha gũkũ Juja mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna university ĩmwe nene, one of the biggest ones gũkũ Kenya, na gũkorwo atĩ mbegũ njĩthĩ ona mangĩgeria na makinye handũ nĩ mauma university icio kana nĩ mauma college makaga mawĩra na makaga gũkorwo na hope, nĩkĩo magathiĩ gũcaria kũndũ mangĩigua kana mangĩriganĩrwo nĩ mathĩna mao na makanjia kũhũthĩra ndawa mũno na kũnyua njohi mũno. Koguo tũkĩarĩrĩria gũkũ Juja gĩcunjĩ kĩa andũ ethĩ hakuhĩ 30% mena thĩna ũyũ. Mbegũ njĩthĩ thĩna ũyũ nĩ ũramathumbũra mũno tondũ mũndũ angĩanjia kũnyua ndawa kana anjia kũhũthĩra njohi ũru ndangĩhota kũruta wĩra ona rĩrĩa wonekana. Na mũrimũ ũyũ ndũkoragwo wĩ wa mũndũ ũmwe, ũkoragwo nĩ mũrimũ wa